Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia na gũkinyanĩria mogarũrũku ma kũrehe ũguni rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara wa gũtereba mĩhang'o ya mathomo ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna yũkĩte. The plan will cost about 5.2 trillion over the next 5 years, of which 3.47 will be provided by government. Akĩrugũria mũtaratara ũyũ, Minista wa Gĩthomo oho akiuga mũtaratara ũyũ nĩ ũgũtereba bũrũri rĩrĩa ũrakindĩra mũtaratara mwerũ wa CBC, kuona nĩ ũheanĩte njĩra cia kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo kuo ta ũnyihu wa irathi, kũrĩa augĩte thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gwaka irathi 16,000 gũgĩkinyia mũthia wa mwaka ũyũ na kwandĩkwo arutani 111 kũng'ethanĩra na thĩna wa ũnyihu wa arutani. And we are aware that out of this, I think we already have 3.5 billion Kenya shillings as we are talking, which will be able to do 3,500 classrooms. Mũtaratara ũyũ no wathĩrĩirie ũrĩa tabarĩra cia ũheani wa irio cia mũthenya igũterebwo makĩria thukuru-inĩ iria irĩ kũndũ kũrĩa kũmũ na kũmagaru gwata icagi-inĩ ndindĩke kia mataũni-inĩ. Targeting marginalized children in the outside counties and urban poor children. To date, the program has been able to benefit 2.6 million school-going children. CS Machogu augĩte arĩ na mwĩhoko wa mũbango ũyũ kũrehe ũgarũrũku, kuona mwaka-inĩ ũmwe ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo nĩ wonanĩtie umithio ũrĩa nĩ hamwe na gũtereba mũtaratara mwerũ wa ũheani wa ngombo cia arutwo a university na college. Machogu augĩte mũtaratara-inĩ ũyũ thirikari nĩ ĩrekereirie birioni 4.7 ngombo-inĩ cia arutwo arĩa mekũingĩra university na ingĩ birioni 11.3 kũrĩ arutwo arĩa mekũingĩra thukuru cia kothi wa ũturi wa moko TVET. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.